Wewe ukira goro cini ugetha bokagiwo ne bia ukajia kufurisa ukahe mundu tondu wi muroge ongiri no mundu ngika uguo mundu no mwagire ni kurorena ni ngirie niki gutari thiini wa nyumba ni ngasi utari raiyuria mutungi ciana ciaku ni irite ikehuna angi nginya twana twa tutire thurari cia thiini tununga mathugumo ona ndaipa ndari athiage mwana muhehu no ngirio ni atwarira muhunjia iciria keri we ngai ndi muthini ngai ndarani ngirio yaku ngai ti muthini arakwira thiini wa Psalms 50 nduri kindu ungiheta ni kiro hau Psalms 50 Oigwe ngai ndari kindu arenda ngai ndari ndona teni yaku tiga kuhenegio tingi kundu ngai muthini etereire mbia ciaku aikoro ngai ucio niwo heanaga ri ararega kuhe muriithi wake niki akuhe we urehere muriithi mugaire aikoro ngai narenda gicunje gia 10 ri aragira gutiniria iguru niki akune we broka uthukume utinie umune arega kugerera direct kwi ndungata yake na niyoi ithe we ndwitikitie mundu uyu ni aragia na ngai kai ngai arakira ukumune niki akumuturasi agakune mugaire na ngai agakune ngiri ngima utinie igana tu mune ngai ndangi akimugayania ahe uyu ngiri we akune 10 igana tono ora mutungata wotakire kundu wikaire ithe ndwitikitie ndwikaine kwa ngai na witikitie ndungeria na ngai tiga ni broka eno ta ngai ararega kuhe broka ngiri iyo ngima iyo kotineria igana niki broka na gwe ngoro kuyaga nguo cia nginya mbeca cia mwana utarukirwo broka no witaga pastor ri wekirire ha niyo mediator yaku na ngai gatagati waku na ngai to niyo broka ni eretwo ni 2 Timothy kira 1 Timothy chapter 2 verse 5 broka no wekirire gatagati waku na ngai to niyo broka no ri ngai to ni akimioi kuringana uria ureciria ri ararega kumigerera niki bia tugitwe kugura na mugunda na broka guhe sample ri mwendi broka na mwene niyo mamenyanaga etiguo broka niyo mararuta wira na mwene mugunda no nginya niyo menyaga hindi ya gusainanira mugerere mwene anegera ko broka bia nigetha mara diri na broka haha thiaga tewe ugatuika we niwe waheo mbeca ni mwene ugure unengere broka ndia hota gutaririo ndu cio to nginya ni urigithagia ngai ndoi nginya mundu uyu no we ni umui gukira ngai na ni akwira we ndui ngai akwonia ndui ngai no ngai handu ha kuriha we to ngai handu ha kunengera ukwiraga hatire ngai ri ndakui ri ngai akuriha we wathie vice versa wacoka na thutha wariho uyu uregire kuneo ni ngai ngai arega kumune akune umugaire hau na nigo ngiguteteire wakiciona arakuhenia nigo utumite utonge kai yakira gire kuneo niki angaire watuika ni ningo neo ndimugaire undu ucio undigithagia muno thiaga ate nigetha ndumetikire kugaira broka mbia tukanahe mundu twekaga rigu uria twari akigu ndarikia kumenya ona kere batie kuhoera kene muhoi wa muoyo ona kene aturie maru ahoe mbeca kuri okuuri arenda thie ngathukume ndimuthukumagire otherwise mukuhenio ndoingi muno ni marakunurwo tuku na muthenya no the mariga ni ngai unjariirie ni ngai undumite ni ngai unjirire nduike pastor ni ngai utwikije nduike reverend marito mothe matikaragwo ginya bible-ini ni mao magwitua makwita toro ndonge proof thiomi ni kuruto ireruto korwo mutiranyita